Thirikari nene rungu rwa mutaratara wa guthaitira ng'aragu kana National Drought Management Authority ni yambitie mihango ya waki wa demu ya Nakwan kaunti-ini ya Laikipia ya rugongo iria ikuguna aikari makiria ma 5,000 na aria mari na mahiu makiria ma 40,000. Arĩ ta njĩra ya kũgirĩrĩria aikari mwena ũyũ kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu, demu ĩno ĩrongererwo kuma harĩ ĩngĩ nini ĩrĩa ĩrahũthagĩrwo nĩ aikari a kuma Kawali wa Laikipia hamwe na mũhaka-inĩ wa Baringo na Samburu ĩkĩaga kũmahe maĩ ma kũigana na ũguo gũcũngĩrĩria ngũĩ gatagatĩ ka aikari aya. The whole idea is to make sure that, drought should not be seen as an emergency. This is what we are trying to stop. Okay? Drought is expected, it can be predicted, and we are not looking at it anymore as an emergency. Sisi wafugaji kazi yetu ni hiyo ya kutembea huko na huko, lakini kama maji itakuwa hapa, hii milima yote iko na nyasi ya kutosha ya mali. Oho ngucanio ikoretwo ku gatagatĩ ka aikari mwena ũyũ ciĩgiĩ maĩ ma kũhũthĩrwo nĩ andũ hamwe na mahiũ nĩ itanyĩtwo gũkinya mũthia wona waki wa demu ĩno warĩka. Ukitazama pia katika jamii za wafugaji, mara nyingi kunakuwa na mizozo kwa sababu ya kung'ang'ania rasilimali ambaye ni ndogo sana na mojawapo ni maji. Kuna pia mzozo ya wanyamapori na binadamu kwa sababu ya ukosefu wa maji. One, the health of the livestock improves. Two, the people also depend on them also. Their welfare improves. And you can see there are mothers here who struggle to get water. And for the time being they can use this water. Gũkĩrĩ ũguo thirikari ya kaunti nĩ ũrĩtio kuongerera demu ĩngĩ mwena wa Tiaty na Samburu nĩguo kũhe mahiũ mao maĩ ma kũigana rĩrĩa mararĩithio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Waithĩra wa Gĩcohi.